Nindakwiria murata na muthikiriria wa rwega rwa ma na mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Ni wega kugeria Ngai kana ti wega? Iyo niwe koretwo idereti itu kiumia kiu kirathire na kiumia giki nituonete maundu maingi muno maria kiugo kia Ngai gitwiraga megie kugeria Ngai, no ni turona ati urutani munene uria umaga kuri maandiko ni ati ndukanagerie Jehova Ngai waku, tondu maita maingi wageria Ngai ni withirimaga mutino. Ni hari maundu wikaga na magakorwo matari mega, no ni kuri handu hakinyaga na Ngai agatwira tumugerie, no ti kumugeria kuria kwa uru, ni kumugeria na maundu mega. Riria Ngai arenda kwionithania thiini wa miturire itu na njira fulani ni atwiraga tumugerie, na ndiretikia urutani uyu ni ukwariirie na Ngai ni athiete na mbere gukuhaririria ona gugwikira hinya no undu uyu tukoretwo tugithoma. Umuthi ndenda turore njira ingi iria tugeragia Ngai nayo, na haha ni haria tugeragia Ngai na uru. Ukona uru ukaiga ndui kwihitha, Ngai waku ari na hinya ni egukuhonokia, ugacoka ukaga kuhonoka, no ni wonire uru no ukirega kwithema. Ungiona uru na wage kwithema, Ngai agikumba ni akuheire emotion nyingi muno, na ni kuri emotion ya guoya akuheire nigetha riria wi kuria iguru warora thi ukaigua guoya nigetha ndukeikie, tondu weikia kuria ngoroba iguru no urikua. Nigetha wona ngari bara hanyukite ukaigua guoya, ndire kana ni rohahuka kana ukamaka, wonete ngari egukoreta ndukumionete kana ukahurirwo huni kinya ne nduthi ukaigua wahahuka. No ni kio gitumaga uhahuke? Tondu Ngai ni akuheire emotion cia guoya ucio thiini waku, nigetha ona wona mutino ukaurira. Ni ndiramenya thiini wa urutani wa witikio ni kuri andu aingi muno mathomithanagia maundu ngurani ngurani, ugakinya handu ukona ugwati ukaiga ndukwithema, Ngai ni guka kuhonokia, na unfortunately ugatwika wa kurira. Ndirikana ni heanite rugano rwa dada wari ngari-ini aimite airport, ni etigirite Ngai, ni endete Ngai wega muno, iyo nari mutungatiri, no unfortunately agitungana na mikora makimwira ithu tutirenda bata nawe, turenda ngari yaku. Dada uria akiaga ugi koro no njuge uguo, tondu ambirie kumera kia kwa mutingihutia ni gikavitwo na thakame ya Jesu, micinga yanyu ndiri ndungijeka. Nayo mikora iria kimwira atiri ndukireke tugerie tuone kana no ihote, na unfortunately kimuraga. Ni tondu wake Ngai ni atuhete ugi uria twagirwo gukorwo tugika hindi ya uru, na tutiagirwo ni kurugama hindi ya uru ati tung'ethanire naguo, tondu twahota kuninwo ona kana tuone uru ni undu wa kwaga ugi wa kundiru na uru. Ni kuri kiria njitaga witikio wa kwigita, kana witikio wa kwigita, na reke ngwire ucio no witikio. Reke thome maandiko thiini wa ibuku ria Hibrania kana Hebrews 11 muraini wa 23. Aya ni andu meragwo ni magire na witikio tondu ni mehithire. Maandiko maugaga atiriri, ni undu wa gwitikia ri aciari a Musa ni mamuhithire ihinda ria mieri 3 kuma aciarwo, tondu ni monire ari mwana mwega na matietigirire watho wa muthamaki. Ndrenda kuga ati riria Musa aciarirwo ni kwari na watho ati ciana ciothe cia Hibrania cioragagwo atia na guikio rui rwa Nairo. Niguo moragagwo. No riu aciari a Musa ni magire we have to do what a man can do, na riria monire mwana uyu ti wa kawaida, Ngai amateithitie makiona mamuhithe. Matigire ati eguthie guku na gutiri ururu angiona, gutiri thigari cia Firauni ingimwika. Aca, ni magire na ugi wa kumuhitha. Riria urona uru no kaga kwihitha ni kugeria urageria Ngai. Riria uramenya ndathie handu hana maundu matiriagira ni kugeria urageria Ngai. Ni wega kwihithaga riria wona uru. Aciari a Musa meragwo ni magire na witikio, ti undu uria mekire munene, ni tondu ni mahithire Musa. Reke ngwire riria wona ugwati ugiuka ukaga kwihitha, na niguo maandiko maratwira we ni kugeria urageria Ngai. Ngai tokorwo njira ria ngikuhonoka ri ni gwikira maguru maku ihenya ukora ukahota kurira ugwati ucio. Ungiona ugwati uguka wage kwihitha, reke ngwire wewe na mahitia, na mahitia maku ni makwaga ugi ugatwika wa kugeria Ngai.
ona riria Jesu Kristo aciarirwo kono uririkane ri Ngai na nareke ngwire Jesu ari Ngai na ritwa riake rirogocwo ni kuri maundu manene muno angiekire no riria Herode atuire kuraga twana turia twothe twari Bethlehemu Ngai atumire muraika kwe Jusufu na Mariamu matiamwirire stay put no menya uria mwinake ni murwa Ngai aca mamwirire urirai Misiri athia hithwo kuu kinya riria ngakwira tondu kwina ugwati riria wona ugwati ukarega kwihitha we ukarega gwika undu uria ungika nigetha Ngai aguteithie hau ni kugeria urageria Ngai Jesu ahithirwo Misiri gwa kahinda kaiganona kinya riria Ngai augire reke ngwire riria wona ugwati ukaga kwihitha ucio ti undu mwega ni kugeria urageria Ngai ni ugwati uri kuthiite ugetonye thiina waguo tondu warugamire kiuga atiriri Ngai ni eguka na ahotanire na ngeria topic yo ndaigwa ndina kiha tondu ndiramenya there are so many brothers and sisters thiino wa coronavirus igiuka na gugikinya handu gukigia na vaccine makiugasha ino ni daimono ino tutikumioya hageno ni na beriku reke ngwire angikorwo ni tuonete uria coronavirus yoraga andu Italy ikoraga andu France na maruri na maburi ma nanja na riu tukirora mibira igithako mathakaga matari na max tondu ni metikirire kuhurwo vaccine ni kuonania corona ni ati vaccine no yaruta wira na angikorwo ni kuruta wira for you na drari oguo ndusite very close friends aria hihi madarucire tondu matiakorirwo maheo vaccine ndrenda kuga atia angikorwo Ngai ni akuhete kamweke gaguthie guthecwo cindano gaguthie kuhurwo vaccine tiga kugeria Ngai my brother na my sister thiohurwo ndukanagerie Ngai na uru niguo kiugo kia Ngai kiratwira reke ngwire ati ni hari witikio umanaga na kwigita ti guoya na Ngai ni ara expect wona uru wigite ona ni okaga na kera Mariamu na Jusufu twaraikanaga akagathie kegite bururi wa Misiri kinya riria ngakwira aciari Musa ni merago mena witikio ni tondu wake makigita ni maramenya kwina Firauni urenda kuraga mwana wao muhithei ni Ngai arakwira wihithe na ni uregete kuhitha ni akwina ugwati na Ngai ni arakwira hurire ugwati na we uraiga Ngai ni eguka kuhonokia Ngai ni eguka kuhonokia Ngai reke ngwire ni wega kwihitha ni kuri mundu gutuikaga ari nyumba yakanaga mwaki na ari mundu mwega muno na mundu wendete Ngai na kiuga ni ndiramenya uria nyendete Ngai Ngai ni eguka kuhonokia Ngai ambia kihuthira na ibaki mwira we no menya ku gwaku kwina mwaki ndunyite mukando yo nguikirie unyite na ni ukuhota gucuana guo ume akiuga sasa ni ndiramenya no ndihokete ni eguka ni ekundeithia ni kuhonokia mwaki-ini uyu gugiuka strange ungi kwanja na ngathe anyukite muno akimikia kimwira ndukinye ngathe no urire mwaki ucio na ni urona uria nyumba yaku iraya kiuga kai utaramenya uria njitikitie ni ekuhonokia unfortunately mundu ucio ni akuire na rugano rugaga atiriri athire acemania na Ngai akimuria Mwathani rero ndagira we muhokeku wagire kuhonokia ni Ngai akimwira we ndagutumire andu atatu wa mbere ni your neighbor ngituma mundu ungi na ngathi na ngituma ungi ukirega wendaga gwikwa atia reke ngwire rira wona ugwati ukaga kurira to korwo I may not be so sure no reke njuge ni jikitwo vaccine and the issue is ni ndiramenya Ngai ni arandeithia na statistics ni ratwira ati andũ arĩa mahũrĩtwo vaccination ri matireka ate matiratorio muno ni mũrimũ ũyũ my brother my sister ndukanagerie Ngai na uru riria Ngai akuhe kamweke ga kũra ura tiga kuga ni ndi wa Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka aca kuu ni kugeria Ngai akũrathime na gwĩke wega reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre muthenya ũyũ wothe ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu ni ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku muthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũgeria na ũru na maita maingĩ rĩrĩa tuona ũru tũkaga gwĩthema kana rĩrĩa twetwara maũru-inĩ twina expectation ete ni ũgũtũhonokia Mwathani tũkoragwo tũgĩkũgeria nĩ hoya ingĩhoera my brother na my sister ati haria mangikorwo megatagati-inĩ ka ũru ũngĩmahe wisdom ya kũmenya ũrĩa mangĩwĩthema na kũmenya ũrĩa mangĩũrĩra Mwathani ndukanareke tukinye handu tugutesti na ũru tondu wina mubango mwega wa gũtũrathima na mũtũrĩre mũraihu rĩrĩa watuhe opportunity cia kũrĩra ũru Mwathani tũteithagie tũgatuĩkaga agũcioya no tũtigathiage oro ũguo tũkanyitwo nĩ mĩtego ya ũru
ni twaguteana ni twagucokeria ngatho ni ndarathima my brother na my sister na ndahoera maundu maria marakwihokera ati utuike wa gucemania nao hingia meriria magoro ciao tuika wa kumarathima no tuike wa kumeka wega rathima mawira maitu biacara citu family citu wega waku no tugi waku uthie na mbere kuingira miturire itu ni twagutea mwathani twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho ni undu waku kunyitanira hamwe nani Catholic bless my sister we kirathimo Ngai akurathime ni ngenaga ni utungata waku onoro ciaga message ino Ngai akurathime Karathi Harun we kirathimo Ngai akurathime na gwikaga tutikanagerie Ngai na uru iyo na rimwe ni ukinyaga handu ukaoba speed ngari no kaigwa Ngai agikwira uria ureka ti wega ni kugeria urageria Ngai na uru tutikanagerie Ngai na uru Ngai akurathime na gwike wega tindia thayo ni ngwendete na ni nguhoyagira na ndahe prayer request ni hoyaga Ngai agutuge na tha ciake amen. Asante sana, thank you.